Ningatho mwiroreri wa Mosbeast TV ni gucoka guku na gukorwo ukirorera video citu. Ningatho ni arya masubscribeete na vita subscribeete ngakwiyoya na gitio. Kindly make sure wa subscribe, like na ndukariganirwo ni gutano notification bell. Ketherere othe twi no horo mweru kana ndumiriri njeru igakorwo igikukinyira. Ndironire andu makijuria. Ati muhunji ucio wetagwo Bikuni ni bali no. Muhunji ucio wetagwo Bikuni ni bali. Ni Bishop Harrison Ngana. Na dadire kwake dina 14 years ku na miaka wayo 14 jikarite kwake dutithetio ma sacrifice gina gitigwo gikinya kundu ngiaka kwimenya na gikinya handu gina giharapi gitigwo itaribia na ndigamenya ginya ni harire tondu no ndiretie na nie no jurie mahujio niene ni ndoigite kanitha ni ikuhingwo na ndakinyire handu kuringana na uria ndarutaga mbia na mathina maria ndina mu matigathira ngirigwo kai mahujio ma wa mahuga na atia ngiatia kwiyuria ha no ngai kweri niguo nderirwo ati mahuo ya maria tukoretwo tukiigwo ithio ma kuihinga kuria na kunywa nimo mau matumaga mundu erigwo tondu uraho ithio ukerwo hingi kuria na kunywa na ukahoithio mahoya mene riu kuguo ri ukaerwo ni fahamu nginya cia mutwe ukarigwo we wiha ukanjia kuhoera maundu mene na nikio wonire andu magitwarwo nginya cakahora tondu ukinyaga handu ukaga kwimenya mutwe waku ukahuana nito yani nitawingirite thiini wa account ati kiundu kiria urahunjirio muruhunji ucio urakuhunjiria gutire mundu ungikwira undu ungi wiigue uraigwo we uthikinyaga handu nginya ukanjia kumutetagira ona akuruma kana akwira kiundu ri agakwira maundu mamwe ri ni mathiri matiaragio na kuhunja no riu uhoro wa nginya TikTok uhoro wa kwaria online ni ukite kurehe maundu maingi na nigetha andu mamenye ukweri na nigetha ukweri umatue uu nie no nyende mujokerie mbeca ciakwa imwe tondu mbeca ciakwa ciothe ndareire ku na nie ndokite ni undu wa mbeca ndatete milioni 40 na gutire kindu ndarihirwo na gutire kindu ndonire maundu mothe ndaendire apuguru tuika maskini makiria na kuneana mbeca yakwa yothe kuringi ngitigwo itari na ciana tukihitania makiu ngitigwo matathomete ngitigwo nginya ndigitwo muturire wakwa kuhuana atia na ngwanjia na riu ni hingo turanjia muturire na turanjia muturire thutha wa miaka ikumi yurire kundu yurire thiini wa kanitha itano na uthinikio wakwa ndirona andu makijuria ndiretigira maguta ma Bishop Harrison ndirenda kuga ndiretigira tondu na ni ndina maguta na ni uhoro uyu ndiraria ni uhoro wa ma na ni uhoro nyandikite nginya mabuku-ini kiria giothe ndaneanaga ni ndarekondaga mabuku-ini makwa riu koguo ndiraria uhoro wa ma na ndirenda kuga no ngorwo ndaheanire no kindu kana ona ũrimũ tondũ ona ndĩkũu kanitha-inĩ nĩndetagwo kĩrimũ ona ngĩtwo mganga ngarimũ marĩtwo naingĩ no ndirĩ na thĩna ndĩrenda mũndũ wothe anume tha ici tondũ ndateire na ũrimũ ona niĩ no nyonete ndateire na ũrimũ na nĩ njũĩ nĩ mwandĩkĩire ona inyuĩ advantage ya gukioya mbeca cia muganga na mbeca cia kirimu tondu mungionete kana ona ndi murwaru kana ndi na depression mungietire ciana ciakwa muciire mamu wanyu ni muru turona te murwaru munengere oya indo ici na mukimutware thibitari inyu mutiikire uguo moyago indo ciakwa moyago indo ciakwa na maicani ni muira maindo ta ni muira mami ni muira tondu ona ni manumaga muno makanjĩra atĩ nĩ kanitha ũrĩkũ ũyũ ũguo ndwarire indo ciakwa ũũ rĩ koguo rĩ maũndũ maya ndĩraria nĩ mama na niĩ ndĩrenda mũndũ wothe wĩ Kenya ĩno kana wĩ thĩ ĩno anume biũ nĩgetha ũrimũ ume ũcio ndakĩrĩ naguo na ndĩrenda kuga ũũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩte ndĩronire andũ magĩte hingo ya covid
ndironire angi na mundu ndateaga ni urimo utega ugietha kana ukietha wagiriri ndironire angi mate nyumba ciana guku kutengera maratharirio ndonire angi erodoreti ndonire angi nginya hingo ya desi andu magitembia ndonire angi mathekagirira riria ndateire milioni wote nao iria ciatumite njuke kanitha icio milioni wote nicio ciatumite ndirehe kwi bicu ndionire aria mathekagirira hingo iyo ri na COVID ikirikia guthira nao magitena bitcoin riu koguo gutiri mundu utangite ona aria othe marauga matingite thaa ici ni meterere rucio tondu guthiri mundu ui rucio na guthiri mundu ui aria angitira riu koguo mundu wothe ni anini tondu nire nathome nani ati we ugitwara mbeca ciaku koguo uratwara kana ona kanitha-ini atwo ni miracle kai ukamenyaga wambe wibange we na nyumba yaku na ukamenyaga ati kanitha ti gwaku kana ti kwanyu ta wibange we na ubange muturire waku riu koguo niĩ nĩ thomerwo ni mundu mundu athomere piu no kindu kiria ndirenda ni mbeca yakwa njia wira tondu niĩ no ngucoka wira na ni ndirenda kuruta wira na ni ndirenda okorwo no kuhotekana nĩyo mbeca ingĩanjia wĩra nacio nĩ kanitha nĩ bishop bishop nĩ mbia yanjie wĩra niĩ ndirĩ na thĩna nawe na ndirĩ na thĩna na maguta maku tondũ ona niĩ ndĩna maguta na niĩ ndiĩtĩkagĩra maguta tondũ ndingĩandĩka ibuku na nyandĩke maũndũ marĩa marengĩka thaa ici nginya mbara ya ica itarĩ mwĩte nĩ mũndũ ndĩtĩtwo nĩ ngai na ngai nĩ witũ ithuothe rĩu koguo rĩ niĩ ndirĩ na ũũru ndĩrenda andũ mathome nani na mathomere ũrĩa wothe mekwenda